Gwa Kameme TV. Na nĩ gũthaka. Ĩĩ. Nĩ kwega gũkũ. Thengiũ mũno makĩria. Na hihi no nyende wĩgeithĩrie mwĩroreri. Ehe, mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Pastor Triza wa Irimũ wa Thuo. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Hunjagia na ministry ĩtagwo Christian Life Family Fellowship. Bishop wakwa etagwo Bishop Wilson Kanyĩrĩ kũrĩa Thĩka, na hunjagia mwena wa Ndumberi. Nĩ ngũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa gweterera, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũreterera thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Waciarwo nĩ ũreterera gũkinyũkia, wakinyũkia nĩ ũreterera gũthiĩ thukuru, wakinya gũthiĩ thukuru nĩ ũreterera gũthiĩ college, nĩ ũreterera kũhika, nĩ ũreterera gũthiĩ level ĩyo na ĩngĩ. Koguo ũhoro wa gweterera nĩ ũhoro wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ, Kezia, ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa Thaburi 40, tondũ nĩ thaburi yandĩkirwo nĩ Daudi hĩndĩ etereire. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũhote kũgacĩra no mũhaka ũmenye gweterera. Na thĩinĩ wa Thaburi 40 ĩrauga atĩrĩrĩ, gũthoma tu kuma kamũhari ka mbere nginya ga ithatũ, ĩrauga atĩrĩrĩ, "Gweterera ndetereire o ngirĩrĩirie." Koguo ũhoro wa gweterera nĩ ũrabatara gũkirĩrĩria, ti gweterera ũkĩnegenaga. Unfortunately, kana mũno, andũ aingĩ metagĩrĩra makĩnegenaga, "Woi Ngai, nĩkĩ itarĩ ndĩrekĩrwo?" Na Ngai arenda weterere o ũkirĩrĩirie. Noguo nĩguo Daudi ekire: "Gweterera ndetereire o ngirĩrĩirie, nake akĩĩhũgũkĩra akĩnjerekera." Haleluya! Kiugo kĩu nĩ kĩrangenia mũno, tondũ wa rĩrĩ, wamba weterera ũkirĩrĩirie, kwĩna kũhũgũkĩrwo. Haleluya! Kwĩna kũhũgũkĩrwo na kwerekerwo. Kezia, nĩ ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngwerekeire, ta rĩu nĩ ngwerekeire, nĩ ngwerekeire, ngũhũgũkĩire ngakwerekera. No ngũhũgũkĩre no ndikwerekeire, atĩ nĩ ngũrorete no tiwe ndĩra direct kĩrathimo gĩakwa kũrĩ we. Koguo Daudi endaga gũtuonia atĩa? Atĩ etereire o akirĩrĩirie, akirĩrĩirie ruo, akirĩrĩirie kũmenwo, akirĩrĩirie kũnyarirwo. Ũhoro ta ithuĩ atungatĩri nĩ tũkiragĩrĩria kũmenwo, kwarĩrĩrwo, kũnyũrũrio, gũthekererwo. No nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgweterera o ũkirĩrĩirie, tondũ wakirĩrĩria rĩ, hena kũhũgũkĩrwo na thutha ũcio werekerwo. Eha, Bibilia ĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩa? "Agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa." Haleluya! Amen. Atĩ thutha wa gweterera ũkirĩrĩirie, thutha wa kwarĩrĩrwo na kũmenwo na kũnyũrũrio na kũrumwo na kuonwo ta wĩ mũkĩgu, hena kũhũgũkĩrwo werekerwo. Thutha ũcio Ngai agwĩke atĩa? Agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩake. Daudi ũguo nĩguo augaga, atĩ Ngai agĩtĩkĩra kũigua kĩ kĩrĩro gĩake. Kĩrĩro gĩake. Koguo nĩ harabatara kwamba gweterera, gũkirĩrĩria, ũkirĩrĩirie, ndũkarume andũ, ona ndũkarie ũhoro ũcio wa gũthĩnia, ona ũhoro ũcio ũrakũhinyĩrĩria. Weterere, nĩ ũkũhũgũkĩrwo, werekerwo, ũcoke kĩrĩro gĩaku kĩiguo. Haleluya! Amen. "Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩrĩ mũũro." Haleluya! Daudi arĩ mathĩna-inĩ ageragĩra. We nawe mũthikĩrĩria, nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ ũragerera, kwĩ maũndũ ũrarigwo, "Ngai, haha rĩ ngauma atĩa?" Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, ndũrabatara gũtinda ũkĩanĩrĩra. Kirĩrĩria, eterera ũhũgũkĩrwo, tondũ ũhũgũkĩrwo akorwo ndũgũkira. Haleluya! Bibilia ĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ, "O thĩinĩ rĩa itomboya kũu mũtoro-inĩ agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa akĩmĩrũgamia." Haleluya! Bwana asifiwe! Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa gũkirĩrĩria, thutha wa gweterera, thutha wa kwĩrorera ũino, hakinyaga handũ ũkonekana ta wakĩgire, no we nĩ ũĩ nũ ũraria nake, nũ wetereire. Unfortunately, Kezia, reke ngwĩre, andũ aingĩ matireterera Ngai. Andũ mareterera ndeithio nĩ mũthuri wakwa, ndeithio nĩ pastor wakwa, ndeithio nĩ mũciari wakwa. But narĩ korwo tweruta ũmũthĩ gweterera na igũrũ, gweterera Ngai, na ihinda rĩu ũkirĩrĩirie rĩ, ndĩra imagine ndũrakira o ũguo, nĩ ũrakira ũkĩhingaga, ũkĩhoyaga. Na kĩrĩa kĩngenagia na Ngai nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aragwĩkĩra ndabataraga kũria commission ya kũmenya kana nĩ ũgwĩkĩrwo kana ndũgwĩkĩrwo. Ngai athikagĩrĩria we ũkĩmũrĩrĩra, athikagĩrĩria ũkĩmwarĩria, athikagĩrĩria ũkĩmwerekera, na agagũthikĩrĩria, akakũhũgũkĩra. Kiugo gĩgathiĩ na mbere kuga atĩa? Verse 3, "Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo." Haleluya! Amen. Andũ nĩ kuona monaga twaumĩra, no matimenyaga twaumĩrĩire kũ, matimenyaga nĩ ha ngereire. Ũmũthĩ ngĩtwo mũtungatĩri, ndũĩ werũ ũrĩa ngereire, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ werũ wake. Mũthikĩrĩria, We werũ waku nĩ ũcio wĩnaguo, mũrimũ ũcio wĩnaguo, Ngai arenda wĩna mũrimũ ũcio, wĩna ruo rũu, weterere o hau ũkirĩrĩirie, akũhũgũkĩre ũhone, umĩre mbere ya andũ ugage nĩ ndĩrahonire, andũ morage kararĩ mũrwaru. Haleluya. Tondũ Ngai arenda egocithagia thĩinĩ witũ, egocithagia na ithuĩ. Haleluya. Nake Bibilia ĩgathiĩ na mbere kuga atĩa? Agĩkĩra kanua rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gakwa, hĩndĩ ĩrĩa ngumĩra hotanĩte nĩ rwĩmbo rwerũ ngũkorwo ngĩina. Ndigũkorwo ngĩina mathĩna, ndigũkorwo ngĩina kwaga, ndigũkorwo ngĩina gũthĩnĩka, ngũkorwo ngĩina rwĩmbo rwerũ rũrĩa Ngai nĩ anjĩkĩire. Na nĩkĩo gĩtũmaga atĩrĩrĩ, ona inie rwĩmbo makĩina rĩ, mũndũ akaina ndĩrakũgoca Ngai tondũ we nĩũĩ ũrĩa agĩrĩire, agĩkorwo na kĩrathimo kĩu. Bibilia ĩgathiĩ na mbere na kũnjĩra atĩa? Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Haleluya. Mwathani agocwo. Atĩ gweterera gwakwa, gũkirĩrĩria gwakwa nĩ gũgũtũma andũ moke kwa Ngai. Gweterera gwakwa, we mũirĩtu wetereire ũrigagwo Ngai niĩ kaĩ itakona mũndũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, eterera ũkirĩrĩirie, tiga kuma kũrĩ ũyũ ũgathiĩ kũrĩ ũrĩa, ũkambahatisha haha na harĩa hangĩ Kezia. Eterera Ngai o ũkirĩrĩirie, ũkĩaragia na Ngai na thiri. Na reke ngwĩre, Ngai oka egũgũcenjeria rwĩmbo, wanjie kũina rwĩmbo rwerũ. Andũ marigagwo nĩkĩ tũrutaga mawĩira, rũkoragwo rwĩ rwĩmbo rwerũ ruoka thĩinĩ wa kanua gaitũ. Maũndũ mana marĩa Daudi amũkĩrire nĩ ũndũ wa gweterera. Ũndũ wa mbere, Ngai nĩ ambararirie kana nĩ oire na igũrũ ũhoro wa kwaga mwĩhoko. Hĩndĩ ĩyo Daudi ageragĩra maũndũ-inĩ maritũ rĩ, nĩ erigagwo nũ ũngĩndeithia. Kĩrĩa kĩngenagia na Bibilia ũmũthĩ, tũthomaga tũkariba tũkagĩa hinya. Andũ ta Daudi maribaga kũ? Matiarĩ na reference, matiarĩ na kũndũ gwa kũrora, matiarĩ na mũndũ atĩ angĩarorire amenye atĩ ũcio nĩ akirĩrĩirie. No rĩu ithuĩ nĩ tũrona Daudi akirĩrĩirie, na thutha wa gũkirĩrĩria gwĩtĩkia gwake kwa Ngai gũkĩambatĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, Bibilia ĩratwĩra atĩa? Atĩ kũgũrũ gwake gũgĩkinyithio ihiga igũrũ. Kũgũrũ gwake gũkinyithio ihiga igũrũ nĩ ta ũmũthĩ waumĩra thĩna-inĩ ũcio ũrĩ. He handũ ũgũkorwo ũkinyĩte, na nĩkĩo kuonaga wonaga andũ makiuga atĩ nĩ ambirie gwĩtĩa. Ti gwĩtĩa, nĩ kuoya ũkoragwo woetwo. Na he handũ ũtangĩcenjia. Kezia, ndingĩtinda ngĩkirita thĩ akorwo nĩ ndoirwo igũrũ. Haleluya. Ndingĩtinda ngĩthiĩ magũrũ akorwo Ngai nĩ aheire ngari. Haleluya. Tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ thiri ya harĩa ndetereire, harĩa ndakirĩrĩirie, harĩa ndathĩnĩkĩire. Ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, Ngai agĩtũma magũrũ make makinyanĩre, you know, walking steadily. Gũthiĩ ũkinye, ndĩrenda kuga atĩ wĩyũmĩrĩirie, ndũretigĩra. Na nĩkĩo kuonekaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ aragerera moritũ, no no ĩyũmĩtie kwa Ngai. Tondũ Ngai aikarage Ngai. Ngai ndacenjagia. Kana nĩ gwakanu, kana ti kũhana atĩa, Ngai aikarage Ngai. Ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ta rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ maretera ithurano cia nomination. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, tũhetwo ihinda rĩa gweterera. Yes, nomination nĩ irakanjirwo, but nĩ tũgwetera. We ũreciragia nĩ ũhotanĩte, weterere Ngai a confirm. We ũreciria, we ũronaga biũ mũrarĩ mũhote, ona weterere. Ithuothe tweterere tuone mawĩko ma Ngai. Ũndũ wa kana, Ngai agĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gake. Mũthikĩrĩria wakwa, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, we weterera Ngai, we wacũthĩrĩria Ngai, we waga kũrora neighbors, waga kũrora mũthuri waku, mũtumia waku, ndirauga nĩ oru kũmerorera, tondũ nĩ wega gũkĩmerorera, no nĩ wega ũmenye thiri yaku nĩ ha ũthiaga kwĩhitha harĩ Mwathani. Na tondũ twathoma atĩrĩrĩ, weterera nĩ ũkũhũgũkĩrwo werekerwo. Tondũ rĩu ndĩrakwerekera mũthikĩrĩria, mwĩroreri wakwa, ndĩrakwerekera njuge kĩrathimo nĩ gĩaku, amũkĩra, but ndũkwerekerwo akorwo ndũĩ gweterera. Nĩguo. Yes. Thank you mũno Pastor Triza. Amen. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ ũrĩ na roho wa gweterera kana nĩ waremirwo hihi nĩ gweterera, na angĩkorwo ndwetagĩrĩra rĩ, ũkoragwo ũroretie mwĩhoko waku naku. Nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ yaku kahinda gatarĩ kũraya. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marakorwo magĩtwamũkĩra. Kĩongo wa Narumoro araiga kabisa thengio, nĩ akenio nĩ kiugo. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Zakamaina araiga atĩ ha Ng'arua Thobiri twĩ tuned. Thengio mũno makĩria MCA Njũkĩ nya Kanyingĩ arauga ndani Icuga. Thengio mũno makĩria Icuga. Okay, ũkoragwo mwena wa Nanyuki. Okay. Na kanjĩra ngeithia shirika othe a PCA Icuga Ragati Parish. Thengio mũno makĩria. Aha, nĩ ndĩrarathimwo mũno. Etagwo Joseph Mutembei. Steve Gĩtonga egĩthũra gia 45 arauga ekuo mũno. Willy Mo arauga Naivas Riruta tuned in, say hi to all staffs, and etagwo Willy. Thengio mũno makĩria Willy. Joseph Mutembei, ngwĩciria nĩ wandĩke ĩngĩ. David Wanyati arauga Timboroa twĩ tuned kabisa, kubarikiwa nakuo. Thengio mũno makĩria. Maina Njeri wa Nyeri County arauga Nyeri Kĩng'ong'o twĩ present ndani kabisa. Okay, ithe wa Ndũng'ũ make, hey, ena rĩtwa iritũ mũno. Niko tuned kabisa, kũmatha Ngai iko chonjo. Jane Mugwe aroiga JJ Transformer Shop Dagoretti pamoja sana. Kim wa Embakasi, hi Kezia, njĩtagwo Kim kuma Gĩcuka Gatũndũ South. Na nä å ratå rathima må no. Ngeithĩria baba ithe wa Dominic Ndugĩre. Thengio mũno makĩria. Hena mũndũ ũroiga atĩ Wanderi Irũngũ Simon Show ĩkuo mũno kuma mwena wa Nakuru town. Ngeithĩria andũ othe a Moro, gĩcagi kĩa Mona Kanani. Thengio mũno makĩria. Bernard wa Cira aroiga ekuo mũno Kameme TV ya aha, Nyakĩhai Makeu. Okay, Samuel Kiarie Sami Dawa kuma mwena wa Kiambu, thakĩra Mũigai mũtharabainĩ. Thengio mũno makĩria. Thiĩ na mbere na kũnjĩra rwĩmbo rũrĩa hihi ũngĩenda rũrathime ngoro yaku, na angĩkorwo hihi wĩna kaũndũ ũtũrĩte wetereire, na hihi tondũ andũ meciragia atĩ mũheani wa kiugo ndoragwo nĩ hinya. Mũheani wa kiugo, kaingĩ tũthiaga kanitha-inĩ nĩgetha tũtungatĩrwo ngoro citũ igĩe na hinya. Mũheani ũrĩa wa kiugo rĩ, ndikana we nĩ athiaga handũ akorwo nĩ hinya ũrĩa wakinya handũ ũgeterera ũkaigua ndũgweterera rĩngĩ. Ĩni Kezia, ona ndĩ mũhunjia ũguo, ndĩ mũhunjia kana ndĩ pastor, nĩ gũkinyaga hĩndĩ ũkaigua ta warutwo kila kitu, na koguo nĩkĩo gũbataraga we mũheani wa kiugo ũkagĩaga na gũthiĩ keheri-inĩ, gũribirwo, kũihũrĩrĩrio rĩngĩ. Na koguo nĩ tũkinyaga hĩndĩ ũkaigua wĩ thĩ, na nĩ kwenda gũkwĩra we ũthiaga kanitha, we ũkoraga pastor waku, mũheage kiugo gĩa kũmũmĩrĩria, mwaragĩrie onake nĩ arabatara kiugo, onake nĩ mũndũ. Kezia, onake kũrĩ maũndũ mũtũrĩre ũrĩa mũraikara noguo na ithuĩ tũraikara. Twĩna ciana, twĩna atumia, twĩna athuri, na nĩ tũragerera o maũndũ marĩa ona inyuĩ mũragerera. Na koguo we wĩna pastor waku, we wĩna mũtungatĩri waku, we wĩna father waku, ta mũheage kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Hanini tu, pastor, twambe twamũkĩre thimũ. Yeah. Hello, hello. Halo. Ĩ, ngure kuma Thĩka. Ĩĩ. Kwerwo atĩa? Halo. Kwerwo atĩa, ngure kuma Thĩka? Aca, ũcio ũguo nĩ Sami wa Samtech kuma Oh, mwena wa Sami, Naikuru. ũhoro waku? Halo. Sami. Hecia. Yo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Sami. Ah, nĩ ũhoro wa manake ũcio agĩgĩtwo Sami wa Samtech kuma mwena wa Naikuru. Wa mbere reke nyambe ngĩcokie ngatho nĩ show yanyu thaka biũ. Njũkĩrire tene na rĩu niĩ reke njuge irio cia kĩroho rĩ, thaa ici ũguo niĩ hũnĩte biũ. Ndoke njĩre pastor ũcio ũguo nĩ thengio mũno mũno mũno, tondũ niĩ nĩ anyũmĩrĩria mũno mũno, tondũ niĩ ngoragwo ndĩrĩ andũ arĩa wonaga wona maikara ũgakua ngoro. No rĩu ũmũthĩ nĩ ndetĩkie atĩ kũhoya Ngai nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno na gweterera Ngai. Ũguo niĩ njĩre pastor ũcio ũguo arangĩre o hau, na harĩ andũ arĩa ahunjĩrie niĩ nĩ angarũra mũno mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na arathime Kesia na show ĩyo ũguo yanyu ĩtũre. Na ndathiĩ kanitha kũrĩa Full Gospel mwena wa Pipeline Naikuru. Otherwise tũrĩ hamwe inyuĩ. Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Sami, tũgeithĩria andũ a Pipeline. Amen. Ah, ngatho cia mwanya mũno makĩria, pastor. Andũ aingĩ mũno nĩ mahotaga gweterera, no nĩ hakinyaga handũ ha gũteanĩria. Ona he mũndũ wetagĩrĩra mweri ũmwe, akoria he mweri ũmwe na nĩguo hoete. Na nĩkĩo Bibilia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũgweterera o ũkirĩrĩirie. Koguo hatirĩ na time yaku ya na o mũndũ e time yake ya gweterera. Na ngwenda kũmĩrĩria o mũndũ rĩrĩ, teterera tu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehera hau nĩho kĩrathimo gĩaku gĩkoragwo gĩgĩkinya. Hĩndĩ ĩrĩa weherera, hĩndĩ ĩrĩa wanoga, nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo na ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa wera ũcio waritũha. Ũndũ ũcio ũragerera waritũha mũno, ta menya nĩ hĩndĩ ũrorete kumĩra. Na koguo niĩ ngwenda gũkwĩra, we wetereire ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na rĩmwe nĩ njaragĩria mũno yuthi, tondũ nĩ nũtĩte yuthi enda kanitha-inĩ nĩ maremagwo nĩ gweterera. Ũgakora athoma gũkũ mweri ũmwe, anoga nĩ gweterera tondũ he kĩama aretagĩrĩra, akauma agathiĩ kũngĩ. Ũgũtũra ũrũraga. Nĩ kaba ũmenye gweterera nginya kĩrathimo gĩaku gĩgũkore hau ũrĩ, o ta ũrĩa Daudi twerwo etereire o akirĩrĩirie. Tebu tuoe thimũ ĩngĩ ya Samuel kuma Thika. Samuel? Yeah. O Stanley. Ai ai, ngwĩciria Stanley nĩ ora. Nĩ aremwo nĩ gweterera. Stanley, nĩ ũngĩeterera. Geria Geria rĩngĩ, wahota kũhũgũkĩrwo. Geria rĩngĩ, wahota kũhũgũkĩrwo na werekerwo. Na werekerwo. Kĩu nĩkĩo Acoke aiguĩke. Ĩni. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩrangenia mũno, atĩ nĩ ũkũhũgũkĩrwo na werekerwo. Tondũ werekerwo, maũndũ maku matikaraga the same again. No mũhaka maũndũ magarũrũke. Werekerwo, maũndũ no mũhaka magarũrũke. Ũragĩte mwĩhoko, ũkahana mũndũ wagĩa riri mwerũ, wagĩa njĩra njerũ, wanjia gũthiĩ raini yaku ĩgacenjia. Ũguo hena gweterera na you have to be patient, na gweterera gũtirĩ ti kũhũthũ. Na hĩndĩ ĩyo ya gweterera rĩ, ũdevelopaga kĩndũ gĩtagwo character, mũtugo. Andũ aingĩ matirĩ mũtugo wa gweterera. Ona nĩ ũkuona mũndũ athiĩ bengi akenda gũtinia, nĩ ũkuona mũndũ athiĩ matatũ-inĩ hi arĩa maraga raini arenda o gũtinia. Ona ta hĩndĩ ĩno andũ marathiaga kuoya kũhũra kura, no tũronaga mĩhatĩkano mĩingĩ nĩ andũ matirenda gweterera. No narĩ korwo andũ meterera mone ũrĩa Ngai angĩka. Ah, Pastor, na nĩ ngwenda hihi ũgĩtũhoere tũgĩe na roho wa gweterera. Na nĩ ngwenda hihi ona mwĩroreri agĩkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhoere ũhoro wĩgiĩ gweterera. Okay, rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, ona nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega. Thengiũ nĩ tondũ mũthĩ watũruta ũhoro wa gweterera, na watwĩra nĩ gweterera tũkirĩrĩirie, na twarĩkia gũkirĩrĩria kwĩna kũhũgũkĩrwo na kwerekerwo. Thutha ũcio nĩ ũgũtũma tũkinye makinya maitũ makinye handũ igũrũ. Na koguo mathĩna marĩa tũromĩrĩria ũmũthĩ, maũndũ marĩa twetereire ũmũthĩ, nĩ gũgũkinya ihinda we nawe wĩtĩkĩre gwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ. Ũguo nĩguo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa mwĩroreri ona mũthikĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya ithuothe tũgĩe kĩheo gĩa gweterera o tũkirĩrĩirie, nĩ tondũ twakirĩrĩria hau noho irathimo citũ cigũkinyanĩra, na andũ aingĩ magĩe na ũndũ wa kũmenya ti itherũ we wĩ Ngai, ona magwĩtigĩre mũno makĩria. Nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Amũkĩra gweterera, mwĩroreri. Tũririkanie wĩtagwo atĩa na ũtungataga kũ? Okay, njĩtagwo Pastor Triza Wairimu Thuo. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ndungataga Christian Life Family Fellowship mwena wa Ndumberi.